Thutha wa gũikara ngĩrĩrĩba-inĩ cia ndereti ya kĩhĩtahĩtano kĩa gĩturwa gĩa president kĩrĩa kĩrurĩire gatagatĩ-inĩ ka mũnini wa president ndagĩtarĩ William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, spika wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi ũrĩa ũranyitĩrĩire atĩ nĩwe mbarathi ya gatatũ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ rĩu aikĩtie ũritũ wake thutha wa Ruto. We in the Democratic Party are quite happy to fully and unconditionally associate with the Kenya Kwanza Alliance. The movement from the third arm of government, the legislature, to the people of Kenya is now complete. Speaker Kenneth Makelo Lusaka is in Kenya Kwanza. Speaker Justin Njoga Muturi is with Kenya Kwanza. Now the other arm that is left is a mirage called the deep state. Ladies and gentlemen, when we said there would be an earthquake, surely this is another earthquake. We are very proud this morning that we are joined by the Democratic Party, a party that has a long history and a party that has history about the economy of our republic, and a party that is associated with our third president, the finest economist we ever had in Kenya, the Honorable Mwai Kibaki. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũthia wa ciama gũtiriha mĩario ya ũnyitanĩri wa ũteti na agĩtongoria kĩama kĩa DP gwĩkĩra kĩrore ngirimiti ya ũnyitanĩri na ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Muturi augĩte atĩ arehete hinya wake wa ũteti mwahũ-inĩ ũrĩa etĩkĩtie ũgũbundithia thirikari na icoka ciayo atĩ kiugo kĩa mũico mĩcoro-inĩ ya kwarĩra ndama cia ũteti gĩkoragwo na mũikia wa kura. Hata mimi sipangingwi. Hiyo nilikataa. Wale walikuwa nafikiri ati wanaweza kupanga mimi. Poleni. Hii miaka yangu haikubali mimi nipangwe na mtu yoyote. Sipangwingwi. Stop wasting your time trying to re-engineer our literature. I think it is an exercise in futility to try and tell us which Kiswahili words we should use and which English words we should use. We are decent people, we are intelligent people, we are knowledgeable people, we know what we are saying. Atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza maugĩte atĩ Muturi nĩ mũthaki wa goro tondũ okĩte kũmathingira mwanya ũrĩa ũrarĩho irathĩro rĩa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga na erĩgĩrĩirwo gũthingithia hinya wa minista wa ũrĩmi Peter Munya mũtharano-inĩ wa kura mirioni 1,142 iria cinyagĩte Embu, Tharaka Nithi na Meru. Kabisa. Igũrũ rĩa ũguo manyitĩrĩire atĩ mathabu ma gwetha mũnini wa Ruto nĩ mahũthĩtio na rĩciria rĩa atĩ rĩu mena mũndũ wa kũhandĩra Odinga o kũrĩa akaruta mũnini wake. Maroiga atĩ Odinga angĩruta mũnini wake Murang'a mena andũ kũu onao mangĩthura, angĩroria maitho make kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga matingĩaga mũndũ wao kũu, na rĩu wahũndũka na irathĩro rĩa kĩrĩma kũrĩa minista wa ũrĩmi Peter Munya akoretwo akĩmũrĩkwo na ndurumeni ya mwanya, manyitĩrĩire atĩ nĩkuo ũritũ wao mwerũ ũkirĩire. The addition today makes us more powerful, emboldened, gives us new energy on our road to a new Kenya. People in Nyeri are telling me is DP and DP. Is the Democratic Party and the Deputy President. It's coming out. It's very good rhyme for those of us who studied literature. The people of Kenya are asking you, you may not do much, but they're asking you, when they give you that opportunity, can you please restore Kenya where Mwai Kibaki left it? Rĩu itua rĩa Spika Muturi rĩroretwo igũrũ rĩonekane kana nĩ rĩgũkorwo na ũritũ wa ũteti makĩria harĩ gũcenjia mathabu ma kaũntĩ ithatũ iria ciũmbĩte gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa Kĩrĩnyaga iria nĩ Meru, Tharaka Nithi na Embu kũrĩa umĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru.
wa Nyambura.